Ithuĩ twĩna kĩeha kĩnene nĩ gũkorwo mwana witũ nĩ orĩte ũgwĩtwo Nataline Njambi Kimani, no orire mweri imwe mũthenya wa Friday mweri ũyũ, rĩrĩa twahũrĩirwo thimũ twamenyithirio riboti ĩno twĩ wĩra-inĩ atĩ mwana witũ nĩ aumire mũciĩ na acoka kuura na ndaroneka. Nataline nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa gatano thukuru-inĩ wa Kiambu Primary School. Nĩ ũhoro ũtũritũhĩire mũno tondũ no mwana mũnini tondũ akĩrĩ na miaka 12 nĩ hĩndĩ arakinyirie miaka 12. Na ciũria nyingĩ tũkarigwo nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩamũnyitire gĩgĩtũma aime athiĩ na ndatwĩrire, na kũrĩa rĩ tũkarigwo na taina nĩoĩ nginya namba citũ rĩ, nĩ kũremwo aremwo nĩ gũtũhũrĩra harĩa rĩ kana nĩkĩ. Ena miaka 12 ona okorwo ena mwĩrĩ mũnene no mwana. Arathi grade 6 na no tũrie mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo aigĩte mwana ũyũ kana mũndũ wothe ũngĩkorwo amuonete amũrekererie tu acoke mũciĩ gwitũ nĩgetha kũgĩe thayũ rĩngĩ. Tũngĩkũria harĩa ũrĩ angĩkorwo nĩ ũratũigua nĩ tũrathumbũka, no twende ũcoke mũciĩ, na angĩkorwo Nataline tũkũhĩtĩirie nĩ twakũhoya mũhera ũcoke mũciĩ nĩguo tũcokwo nĩ thayũ.